Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Edday nĩeka kĩũndũ kĩa mwanya mũno o rĩrĩ True athiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ndararora wega mbeca iria iratũmĩka gũkorwo ikĩrora ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria kũrĩha hospital bill ya Miracle Baby. Iria twatũmwo nacio nĩ president witũ wa bũrũri witũ wa Kenya. True nĩageretie gwĩtetera agĩthiĩ na mbere na kũgeria gũtarĩria what happened mũthenya ũyũ, mũthenya ũrĩa kũratuĩka maheirwo ciringi 300, akiuga mũthenya ũcio gũtirĩ mbeca ingĩ ciakorirwo ikĩrutwo tiga mbeca icio. Karo akiuga atĩ mũthenya ũcio celebs aya magĩkorirwo magĩũka mũciĩ kwao, makĩria gũtirĩ ũndũ wabataranĩkaga wĩgiĩ thibitarĩ ya Miracle Baby. Akiuga the time Miracle Baby gũtirĩ handũ aiguaga ũru mwĩrĩ, akiuga atĩ acio othe makorire magĩtũmĩra story no just for clout. Akiuga Miracle Baby ona ndabataraga gũtwarwo thibitarĩ na nĩ ndeto arageririe gũtheria through kanya karĩa aragĩkorirwo akĩheo nĩ Bani Sorani, na thutha ũcio nĩakorirwo akĩingĩra online kũrĩa eteteire na hinya mũno thutha wa mĩario ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩikio nĩ KRG The Don, ũrĩa kugaga atĩ True and the family they are ungrateful after gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũcio wothe. Rĩu Edday Nderitu nĩeyumĩrĩtie na akorwo akĩnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo True kũrĩa athaitha Kenya gũteithia Miracle Baby one ũrigiti, kũrĩa arekereria ndũmĩrĩri eno akiuga, na I quote, "A cry for help. Let's save Miracle Baby's life by paying his hospital bill. He's going for his last surgery. He's spending 45k every week for his medical expenses. He also needs 500k for his last surgery." Ndiũĩ ũreciria atĩa ndeto ici, mĩario ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩario nĩ KRG The Don. Do you think True araria ma kana nĩ araria maheni ta ũrĩa KRG The Don agĩkorwo akiuga she is ungrateful? Do you think she is ungrateful? Na what do you think about andũ gũtinda makĩingĩria siasa ndeto-inĩ ĩno ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Miracle Baby? Gũkinyia ndeto icio hau, na angĩkorwo nĩ ũrarerera video citũ and you have not subscribed, just take this moment, this chance ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩguo tũthiĩ na mbere na gũteretanga gũkũ gwa Kikuyu Community News. Tucemanie in our next one.